Jeff Girora historically kumariria free primary education ya Abiri mwaka wa 2003 president Kibaki oye wathani. Yes. Na free day secondary school ya Abiri 2008 na oria ni Kibaki ngire 18 na ya keri. Yes. Taru Girora mostly taru githomo kia primary katibu masharia agweta kuma mwaka wa 2003 rĩrĩa Kibaki oire mbeca iria ciaheyagwo mwana ciarĩ ciringi 1,000 na 20. Yes. Ĩyo nĩ 2003. Mbeca icio ciacokire kũrivio o rita rĩmwe tu 2008 makĩongererwo cigĩũka 1,420. Yes. Kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 17 mbeca icio itirĩ ciongererwo. Yes. Ũguo no wĩyũrie atĩrĩrĩ mbeca iria ciaheanagwo 2008 no ciraheanwo umuthi miaka 17 down the line. Ona maundu matikicenjetie muno maingi bururi uyu ondo primary ukona atiriri iyo anga niyo hinyiririku muno tondu ariri ona ni ati ungigika thiko Kibaki aheanaga 1420 ngiri mwe na magana mana matwe no muthi no ciraheanwo macukuru-ini. Ugu ni nyamu yagirwo ni gukorwo policy iyo ikirorwo. Ungirorwo na secondary riria yambiririe nayo yambiririe 2008 yambiririe na ciringi 10,000 na magana 625. Yes. President Uhuru agĩũka akĩmĩreview akĩmĩongerera 2015 igĩũka 12,000 na magana 870. 2018 aingĩra rita rĩa kerĩ akĩmĩreview igĩũka 22 na magana 244. That was 2018. Riu ni miaka ningi mugwanja na deriviato. Uguo no kahinda ningi karo tureta na mucemanio tuyuria atiriri. Mbeca ici no cigũtuĩka sustainable tondu ona mucara uria mundu akiheagwo 2017 2018 ri. Ici ndio maundu no macenjetie. Uguo ni conversation twagĩrĩirwo ni kwĩyũria atiriri. Maundu maya ni sustainable. No undu uria munene ningi ndirenda kwĩyũria ni uyu. Tuyurie ni maito twarora guidelines ri tarona mbeca iria iricetwo so far ministry. Yes. Thaici on 13th February ni kwariricirwo 4,400. 20th March na ndina circular icio gukiriuso 4,400. 28th May mweri ucio rathire maraneana 3,371. Uguo thaici maneanite 12,290 which is about 55% ya mbeca iria ciagĩrĩirwo harĩ 22,244. No tukeyuria tiriri Jeff population iria yarĩ ho ya ciana na ici tungirora data statistically twina makiria ma ciana milioni 20 she's mashukuru kuma university kinya nathari. Ungirora data iyo ri projection iria iho ni kuyuria tureyuria atiriri miaka 10 iroka tondu population no iguthie na mbere na kuongerereka ri ni kahinda gakinyite twambiririe debate andu aingi matangienda kumeigua ya kuyuria atiriri how sustainable is free education in total basic education. Tono ratifa yugete article 53 free and compulsory basic education. How free is it? How free is free? And if it is free, how sustainable is it? Eto yurie tono kinya handu ukayuria atiriri population no yongerereka. Wambere ciana ici ri milioni ici 20 ci macukuru ri miaka 20 iroka ri ciana icio milioni 20 igakorwo ci mari andu agima ni tondu mwana tha icio no ragici mwana wina thari tha icio na miaka 6 ri miaka 20 agakorwo na miaka 26 uguo mwana ucio nagakorwo arikitie kinya university uguo ciana icio igakorwo market. Ciana ici ri ni twacihe githomo ya toho haya na ni thirikari ni ha finance githomo kiu giothe ningi ni mariricwo ni moka ningi market. One ritiria turamathomithia nayo na ritiria turamaririci in the market niguo marabzombo mawira-ini. Uguo ni undu twagĩrĩirwo ni kuyuria tuyuria atiriri debate iria nene how sustainable is free education. Ndio ni kindu kia mbere. Number 2, if it is sustainable ciana ici turaproduce ri mawira ri meku na tutige gukiuga no thirikari to thirikari ingiandika ona private sector ni ndambiriria kambuni gakwa ri ni karahota ku thrive nigetha mwana uyu waumona agakwandikwo ni thirikari ni ngota kumwandika na sustain kana andike we mwene to mwaka akiandikwo ni mundu aru ni turonire mumu wa jenzi wa umururuka guku guothe ungirora ciana icio ri no kore thirikota yao ona ti thirikota almost all of them matire na wira na nikio marona kinya time nene ya kumururuka na guthi gwika maundu ciana icio ni kurira irarira uguo ni debate ya nene twagĩrĩirwo ni gukorwo tukiyuria na twiyuria atiriri if it is not sustainable
kai tutangĩikara thĩ washika down stakeholder othe thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo na thirikari nene na Ministry of Planning. One, tũrore statistics kuma Kenya National Bureau of Statistics. Population growth tũrĩ ũkorwo ikinyĩte mĩaka 10-20 iroka. Ciana igakorwo cihore cigakorwo cigana atĩa. GDP tũrakũra atĩa atĩ nĩtũkahota gũ-sustain gũthomithia ciana icio. Tũrĩkia gũcithomithia rĩ, then what next? Shesheni hakuhĩ nawe.